kiuge ohoro nie o ringi guthie na mbere kuga mirimo na ndwari haria kwanja he kwandikitwo kiugo ndwari nie uyu ingiwita murimo ndwari ri ni blood pressure ndwari ni cukari ndwari ni mirimo ni kiundu kiria gigukoraga ni undu wa ungai no murimo ni kuonania atiriri ni weritwo njohi ti njega na riu umuthe twateterithia njohi ti njega ni weritwo kuona na andu uria wakinyira ti wega na riu umuthe twerwo uria muiritu wombitwo ni muthuri uyu ni wa hihi wakimureheire kana ona mutumia uyu neuga atiriri gwi kundu andikitwo kwari na twana twari na HIV agekwo ati kana no ku hihi wakiumire ni ndauga atiriri ndoiga nyamu yaingira nyumba tutige haro twambe turage ki nyamu iyo ndacoka ndauga mirimo ya kuonana kimwiri ni yariririo twacoka twerana atiriri na muthuri uyu na mutumia uyu andu macokanirire na twerana atiriri kura gutiga mundu kura wiciritie twerwo ni mbogua wiciritie wathi kuona mawega uthiaga kuona mauru urumagirirwo ni mauru koguo cokanirirai endanai thikanagiririai aragiai na ni muguteithio ni Ngai ngithii kurikiriria no nguga ati ndaheo rutha ni ngugi wa Karanja na Chamu ni nguheane namba ciakwa tondu no gukorwo na mundu ungienda ona gwikwo counseling kana mundu wina mirimo ya kuonana kimwiri kana cancer kana ona discharge kana ona mirimo yo twitaga opportunistic infections ukamenya we ni uri HIV na ni ndarwaru aingi muno a HIV ni ndarutagira wira kambuni etagwo Kawi na ngarutira wira andu metagwo Akiko Fatuma na ni ndarutire wira miaka iko na ruhonge ru rwa HIV and AIDS na ni ndiroi muno na ndari consultant wa United Nations uhoro wa HIV koguo ni kiundu njui muno. Is not a death sentence ndugukua ni undu wa HIV ni kuri dawa ona cia opportunistic infections na ni kuri dawa cia kugiririria na ni kuri dawa cia pre na post exposure koguo ni we ukirite na uhoro ucio umururuka ukiotwire ni kuheane namba yakwa na kaingi njugaga atiri ndakuhe namba ri please tiga kuhurira thimu nyandikira SMS tondu thimu cioka cie nyingi ri namba nona ni gutharuka itharukanaga ni 0722 53 4444 0722 53 4444 kwa ihinda riri twithika haria hetagwo riri Stadview building handikitwo Meditech na hakandikwo ritwa riakwa opposite white line station ya guthie Makongeni hau opposite handu hanyuagwo gacai hau niho ngoragwo o hwaini na munyandikire SMS munjurie ciuria ona mwenda hindi yo riu ndimumburire ndawa ri ni ndimumburagira na SMS no ti kumuthondeka no ndawa ni ndirikigwetaga na kana gukuribanga kwira namba no watuhe ni 0722 53 4444 0722 534444 andikai SMS. Thank you so Dr. Ignatius Kibe. Hi muthe ukurikiri na kuga ate ciugo ciaku cia muthia. Ciugo ciaku cia muthia kuga ni ngatho muno na guthii uguo na mbere mundu kona murimu ucio emenyere akona ni agite ni eri andu ao makamenya o tayari we mwiku atia riu mundu ni emenyere ndacokia ngatho. Thank you macho ukurikiri na kuga ciugo ciaku cia muthia atia. Na mbere ni gucokia ngatho tondu wa kamwanya akamweke kau yoke njuge ati gutengana kana kumenana ti suruhisho ya murimu uyu koguo mahinda maria mundu aigua ni arwara andu mageria kumaniriria ni tondu o tore andu mambaniririe kiambiriria ri andu mathie na mbere na kumaniriria na nigetha mahote kuhuthirwo ni muturire na ni mahote kugia na thayo tondu mangitukania inegene matukanie murimu matigikorwo mena thayo na ni makuhota kuhuthaniria muturire
na nigetha na maikare wega na Ngai no arituika wa kumarathima. Okay, origi namba yaku ya thimu tuhira ringi. Namba yakwa ya thimu ni 0717 7784 922. Thank you. Tuteithie mutumia ucio mundu kwenda kumuikiria kanyamu ekuma Generica Gashomo na namba yake ya thimu ni 0717 784 922. Mutie kumuhurira thimu muikirie kanyamu na uhoro ucio ukiri ro mwega. Maitu no warikiriria riu. Ni uhoro-ini wa. Thank you. Ndugituhoere ma. Ngoro yaku ni igwe yaiganira. Ndaiganira. Riu to no ahoye murekere no igwa wahona. Ndaigua ndahona mwena-ini wa muthuri ndina thina. Riu wi sawa. Ndi sawa. No tuhoere turikie. Tuhoere. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Awa muthingu. Amina. Nikatho ndiragucokeria mahinda-ini maya muthamaki mwega. Mbere baba itu amatu-ini kwera mekana mahitia mwathani maria tukuhiteirie namo mwathani witu. Nito turamenya wega tungiuga tutiri na mehia ni kuhenia turehenia tutiri na uhoro wa mathiini witu. Itikira kurekera o mundu ritereke muthamaki mwega. Mbere baba itu amatu-ini ndiracokia ngatho ntondu wa gutuhe kamweke gaka Ngai witu ga kwaraniria baba mwega. Uyu ni muthenya wa mbere gukinya gikaro giki tutioyaine angi tutiri tuonana no Ngai witu ni ubangite tukorwo tugicemania muthamaki witu wa matu-ini ni undu wa maundu matiganite muthamaki witu wa matu-ini. Reke Ngai witu wa matu-ini maundu macio mothe twaria tuwamenya ni urutani kuri ithuĩ na kuri andu aingi muthamaki witu wa matu-ini aria magikorwo Ngai witu wa matu-ini me kihiko-ini na ni maragerera tu mathina ma mirimu ate tondu mung'ania ni arwarire muthuri ni arwarire mutumia ni arwarire. Ngai ndaguthaitha Ngai witu itikire kurugama nao witikire kumeka maundu mega ithuĩ witu wa matu-ini na utuike wa kumarathima nginya na ciana ciao muthamaki witu wa matu-ini na makiria mothe Ngai witu uingirire hiko muthamaki witu wa matu-ini na nigetha Ngai witu wa matu-ini ona athuri matigane na njohi ona athuri matige kuhura atumia ona athuri marugame wega na mĩciĩ yao muthamaki witu wa matu-ini ni tondu nimaugite atiri muthamaki witu wa matu-ini muthuri ende mutumia wake nake mutumia athikire muthuri wake mutumia ndangihota gwathikira muthuri angikorwo muthuri ndamwendete koguo baba thiini wa ritwa riaku itheru ni ndaguthaitha mwathani witu wa matu-ini uteithie muthuri oe igirĩrĩki wake nake mutumia oe igirĩrĩki wake muthamaki witu na nigetha Ngai witu wa matu-ini mahote kurera ciana mwathani indi mwathani maikara na njira itagiriire noguo nacio ciana ciao ikumakobia na muciĩ ucio ndugukorwo wina thayu muthamaki witu wa matu-ini ni ndiragucokeria ngatho tondu wa gĩikaro gĩakwa muthamaki witu wa matu-ini ni tondu wa maria mothe mwathani witu ngereire Jehova Ngai na no amenyete ati muthuri uyu no agatiga kunyua njohi muthamaki witu wa matu-ini ndirakoha na kwenda gwaku baba witu thaa ici mwathani witu wa matu-ini ni thibitari akirigitwo muthamaki witu wa matu-ini itikira Ngai witu wa matu-ini kuigua tha itikira Ngai witu wa matu-ini kumuteithia na nigetha ũgima wake wa mwĩrĩ wake ambĩrĩria Ngai witu utuike wa gucoka mwathani witu wa matu-ini no ndirakoha tondu wa mwana ucio wakwa Ngai witu wa matu-ini nakio taraigua wega muthamaki witu wa matu-ini mwathani ndwaheire mwana arĩ kĩrĩro mwathani waheire mwana arĩ kĩrathimo na arĩ gĩkeno muthamaki witu wa matu-ini ni ndagwĩtia thayo muthamaki witu wa matu-ini na ndirakohoya Ngai witu mwana ucio Ngai witu atuike wa gucoka cukuru atuike wa guthoma muthamaki witu tondu niendete gĩthomo muthamaki witu wa matu-ini babu ciake ituike cia gucoka Jehova Ngai na nigetha guo arana Ngai ndo Jehova Ngai witu atige kwananga muthamaki na nigetha na tukorwo twina thayo muthamaki witu wa matu-ini na nigetha tutige guikara maica ma kuhinyĩrĩrĩka maica ma mũrimũ Ngai witu utuiguire thatu ni tondu wĩ tha nyingĩ muthamaki witu wa matu-ini ni ndagucokeria ngatho ni undu aria mwathani marutite wĩra ũyũ mwathani witu wa matu-ini aria othe mwathani macemanĩtie aria othe mwathani mabangĩte mũbango ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli na nigetha tutuike andũ a gũkinya gĩikaro gĩkĩ muthamaki witu wa matu-ini tutuike wa kũmeka maũndũ mega muthamaki witu wa matu-ini na ceceni ĩno mwathani witu wa matu-ini tũrĩa mĩhete hinya muthamaki na tuike ya gũtũra Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ gũtuĩka ya kũhonia aingĩ muthamaki witu wa matu-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrombarara mwathani ũrotũgĩra mwathani oi nĩ ndahoera arĩa othe mwathani marutaga wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani Ngai wa Isiraeli na thĩinĩ wa studio ĩno muthamaki witu haleluya baba ũtuĩke wa kũmeka wega kũrĩa mũndũ arĩ mwathani witu wa matu-ini na nĩgetha Ngai witu wa matu-ini arute wĩra wa gũteithania nĩ tondũ nĩ gũteithania marateithania Jehova Ngai nĩ tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikohona ngoro cia andũ aingĩ nĩ irahona mwathani ndĩna marĩa tuokire tiguo twainũka no twatuĩka andũ a gũteithĩka nginya ngoro na mwĩrĩ muthamaki witu wa matu-ini niĩ mũthuri wakwa ndarĩ anjĩra sorry na nĩ anjĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũtirĩ twagĩa na ihinda rĩu rĩa kwaranĩria tũtirĩ twagĩa na ihinda rĩu rĩa gũcokanĩra mwathani no Jehova Ngai witu wa matu-ini ndwatahe kanya kau muthamaki witu ngumo no gociira ũtuĩka cia gũgũcokerera mwathani witu wa matu-ini tũgĩcoka cikaro citũ gĩici mwathani rĩ twarana na ithuĩ muthamaki witu wa matu-ini Ngai witu wa matu-ini arĩngĩ Ngai
Oye rathima andu akameme mwathani Ngai witũ arĩa mũndũ arĩ Jehova Ngai tũrĩa mekĩte maũndũ mega mwathani ona macambĩki Ngai wa Isiraeli no ndakũhoya ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai nĩ tondũ tiga nĩ andũ mwathani kameme ndĩngĩonekana mũthamaki witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũrathima mũndũ rita rĩake Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrathima mũndũ na wĩrutĩri wake Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ wĩna hinya na ũhoti wa maũndũ mothe mũthamaki witũ wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo na rĩambararĩte mwathani ndwari ciothe mwathani witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai irotuĩka cia gũthira mũthamaki rĩrĩa cia mũraika Mikaeli Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ gũtũũrĩra mbara cia mũcukani mwathani na nĩgetha caitani ũtuĩke wa kũhotwo maũndũ-inĩ mothe mũthamaki witũ thayũ mũingĩ ndahoya Ngai witũ ũteithie thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai witũ wa matu-inĩ na nĩgetha maikare na thayũ baba na marere ciana mwathani makĩria ihinda rĩrĩ baba itũ kwĩna thĩna wa economy Ngai wĩtĩkĩre Ngai witũ kũringwo nĩ tha nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ wega twa gwĩtĩkia baba nĩ tũrĩ maũndũ manene mũthamaki witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareth mwathani tũiguĩre tha oi mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha wĩonanie Jehova Ngai ũtũranie na ithuĩ baba itũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩgũka mũthamaki wega nĩ tondũ wa ndagĩtarĩ mwathani tũramũrathimĩte no mwĩke wega Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo meimĩte Ngai witũ maũndũ manene mũthamaki witũ nĩgetha matuĩke andũ a gũkũria andũ aku mwathani witũ wa matu-inĩ kumia ũrogocoro nĩ marathime no meke wega ranjĩtĩkĩtie baba itũ nĩ waigua mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ oi mwathani macio mothe twaria Ngai rĩ reke matuĩke Ngai witũ wa matu-inĩ ma kĩrathimo na tũngĩkinya twaria ũndũ ũtagũkenia Ngai rĩ ĩtĩkĩra gũtũrekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndawa ndĩnyihĩte wega-inĩ waku na mũrũ Jesũ Kristo mwathani witũ Amen. Amina amina kwa jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. asante Yesu sifa kwa Yesu Thank you. Amen and amen and amen. Ngai aiguĩte mahoya na maũndũ nĩ mekwagĩra. Thank you. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtũhoera kĩrathimo kĩu. Thank you so much. Ndagĩtarĩ tũkenaga mũno nĩ tũkũgia mũno. Aca mũtingiaga ngoragwo ngĩruta wĩra mwega wa Ngai wa gũtũma ruo rũnyihanyihe mĩciĩ na rwa gũtũma bũrũri witũ na thĩ yothe ithiĩ na mbere. Thank you. Mũciĩ wanyu nĩ ũkũhona na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ njũĩ andũ nĩ maramũsapotira njĩra nene mũno na nĩ njũĩ nĩ mamũsapotĩte mũno na thimũ yanyu nĩ njũĩ nĩ rekĩrwo mbeca na ĩna mbeca mũkĩinũka gũkũ mũkũinũka mwĩna mbeca ndagĩtarĩ aya mekũinũka na mbeca iria marathimĩte na akamaririkane nĩ kwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo MCV Keys kuma mwena wa Girigiri na nĩwe agent witũ kũrĩa wa Kameme na akoragwo kũrĩa mwena wa Girigiri na nĩwe tũmĩtũko tũkinyĩte haha ũguo no mũcere handũ ĩtagwo Terrace Property Managers opposite Sipiri Building igũrũ rĩa Bosoma Chemist ucio nĩ agent witũ etagwo MCV Key kuma mwena wa Girigiri na nĩwe marehire gũkũ congratulations tukucokeria ngatho MCV Key kuma mwena wa Girigiri na akoragwo kũrĩa mũndũ kũndũ gwĩtagwo no mũcere kũndũ gwĩtagwo Terrace Property Manager opposite Supiri gwĩcia nĩ Thofiri Building igũrũ rĩa Bomas Chemist. Thank you tukwenda gũcokeria ngatho Mheshimiwa Nũngari nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo agĩtũrehera ageni agĩtĩo ũguo na tugacokia ngatho Chamo. Thank you for this wonderful show na tugacokia ngatho cia mwanya no. Thank you nĩ tondũ twendete na njĩra ya magegania mũno nĩ ngwenda kuoya mweke ngũcokerie ngatho nawe wĩtĩkĩra kũrũgama na family ĩno Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũguo nĩguo thabara yaku ĩbange ĩbatiĩ gwĩka gũteithia andũ na kũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ngwendithĩria wiki njega irũni ndathimi cia mwathani tutũkane mũthenya wa Sunday Ngai yenda thĩinĩ wa thabara ĩngĩ ya kwĩbanga. Niĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ. Thiĩ na wega tigwo na wega raria thayu tigire kĩndũ makonana tũnene mũthenya wa Sunday. Ngai witũ enda hwaĩ-inĩ mwega. God bless you. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka.